Thutha wa President Ruto kugania kumba ndudu njeru ya maminista iria kuma honge-ini ciothe irita njira ya gutigirira andu othe ni maiganira, kiama kia ODM gikubatara kuhagika utongoria mweru kiama-ini na bunge-ini ya bururi thutha wa President kwamura aingi a atongoria a kiama kiu. John Mbadi amuritwo gutuika minista wa kigina akiorera kuma kuri Professor Njuguna Ndung'u. Mbadi akoretwo ari muruna wa hakuhi wa mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga na ari mubunge wa guthukio thutha wake gwitikira kwiyeheria kihitahitano-ini gia gituro kia ugavana wa Homa Bay hindi ya githurano kinene kihituku. Athomeire University ya Nairobi agithomera wonjoria na mwaka wa 2007 akigia masters ya mathabu na biashara. Opiyo Wandayi nake uri no ukuru wa miaka 52 na kiamuritwo gutungata ta minister wa mahinya akioerera kuma kuri Davis Chirchir na kiakoretwo ari mutongoria wa nini bunge-ini ya bururi na ari mubunge wa Ugunja kaunti-ini ya Siaya. Ni ari degree ya urimi wa kiriu niguo Science and Agriculture na ni athomeire utongoria na biashara. Ali Hassan Joho nake uri no ukuru wa miaka 48 nake gutungata ta minister wa weji wa mahiga ma goro. Akoretwo ari munini wa mutongoria wa kiama kia ODM na hau kabere ari gavana wa kaunti ya Mombatha. Wycliffe Oparanya wa ukuru wa miaka 68 nake egutungata ta minister wa thothaiti ahitukio ni bunge. Mbere yo ari gavana wa kaunti ya Kakamega gatagati ka mwaka wa 2013 na 2022. Nuo okoretwo ari munini wa mutongoria wa kiama kia ODM agitungata hamwe na Ali Joho. The list I sent to the National Assembly, I have since amended so that Roslinda Soipan Tuya now goes to the Ministry of Defense. The Honorable Aden Bare Duale moves to Environment, Climate Change and Forestry. Aria gimamuritwo ni Justin Muturi wa ukuru wa miaka 68 agitereba ministry ya utungata wa muingi. Muturi ni gucoka acokete ndudu-ini ya maminista hau kabere agitungata ta munene wa watho, wira wake uri wa gutara president hari maundu megi watho. Salim Mvurya nake wa ukuru wa miaka 54 nake niwe minister wa wonjoria agicoka ndudu-ini ya maminista thutha wake gutungata hau kabere ministry-ini ya weji wa mahiga ma goro. Rebecca Miano nuo gutuika minister mweru wa ugendi ahitukio ni bunge riri itena riake ria keri gutungata ta minister thirikari-ini ya Kenya Kwanza. Hau kabere atungataga ta minister wa wonjoria. Kipchumba Murkomen nake ni acokete thirikari-ini rita riri agitungata ta minister wa mathako na andu ethi. Mbere ya avutitwo arutaga wira ta minister wa waki na barabara. Alfred Mutua wa ukuru wa miaka 53 onake ni acokete ndudu-ini ya maminista rita riri akiamurwo ta minister wa uruti wira. Mbere ya avutitwo atungataga ta minister wa ugendi. Stella Langat ni mweru ndudu-ini ya maminista akiamurwo gutungata ta minister wa gender. Gukinya riu President Ruto amurite andu 20 mathurimo ni bunge na mahitukio niguo mamuteithiririe gutereba thirikari marita ma minister. I am still working on the other pending nominees and I will be announcing them shortly. Kuringana na watho, mundu agikorwo na thina na kwamurwo kwa andu ndudu-ini ya maminista no atware mateta make bunge na karani wa bunge ni aheanite mweke ucio kuria andu mahetwo nginya tariki 31 mweri wa Mugwanja gutwara kana kwandika marũa ma gutetia kwamurwo kwa aria magwetetwo gukorwo magitungata ndudu-ini ya maminista. Thutha president kuonerera maritwo ma andu 10 aria megutungata ndudu-ini yake ya maminista wona mahitukio ni bunge, riu kiuria kinene kana othe ni meguthurimwo na kuhitukio ni bunge na kana muingi ni ugwitikaniria na matua maria president amurite thiini wa ndudu yake njeru ya maminista. Ngiribotera Inooro TV kuma thingiri-ini wa Iregi kaunti-ini ya Nairobi. Yetagwo Muriuki wa Muchoki.